Muthenya wa hwaĩ-inĩ tũrakũreheire riboti ya mwanya ĩgiĩ ũthũkangia wa iria rĩa Wangatabuthi kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria gĩtomboya kĩa maura kĩrĩa kĩoĩkaine ta Ewaso Narok gĩcagi-inĩ kĩa remote area kana kĩrĩa kĩoĩkaine ta Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Itomboya gĩkĩrutaga maĩ makĩo kuma iria rĩa Wangatabuthi kũgerera rũĩ rwa Ewaso Narok rũrĩa nĩ rũhũĩte na njĩra nene kumana na ũtegi wa maĩ ma ũrĩmi. Ũthũkangia wambĩtie mwena wa rũgongo kũrĩa itanga ikoretwo ikĩhigĩria maĩ kuma njũĩ-inĩ iria citagĩrĩra maĩ macio gĩtomboya-inĩ gĩkĩ, na kũringana na ũmwe wa arĩa matwarithagia na mbere kampeni cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Laikipia, gĩtomboya gĩkĩ gĩakoragwo kĩrĩ kĩa makĩria ma eka 2,900, no ũmũthĩ ũgĩtigarĩte eka itanyihĩire 100 kuona nĩ kĩhahamĩtwo nĩ andũ na makambĩrĩria kũrĩma. Ilikuwa imejaa kuanzia 2013, saa 2009 ndio ilianza kuishaisha kidogo. Sasa ndio mbaya imeisha kabisa. Nitukuria thirikari egeri gutubutirira maĩ maya kuma kũrĩa rũgongo rũĩ rũrũ rwa Pisi, tondũ kwanja wa mbere harĩ na itonga cia hara rũgongo kuma Nyandarua, itonga iria ngũthi nene andũ anene acio nĩo magirĩtio tuonage maĩ na ũkĩanda tondũ maĩ mamĩgũra mĩnene mũno. Ũtegi wa maĩ ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa nĩ wakĩeha kuona honge cia thirikari iria iramataga maĩ cironeka ta cikomete. No rĩrĩa watho wa wota wokire ũkiuga andũ matige kũrĩma na canals, mĩtaro ĩkĩhingwo, arĩmi na arĩa marĩ itũra rĩrĩ na matũra marĩa mathiũrũkĩirie wetland mabocirwo kũingĩra thĩinĩ wa wetland nĩguo kuona maĩ tondũ maĩ nĩ mehuta. Nĩ wagĩtiga korwo thirikari ũrĩrĩa kĩ gĩti ũrĩme kĩrĩa ciaku nenehe macio mathahu mangĩ moka thutha-inĩ. Mwena wa mũhuro arĩmi anini nĩ megwatĩire gĩcunjĩ gĩa gĩtomboya gĩkĩ kũrĩa mahũthagĩra generator kũhũra maĩ ma ũrĩmi. Kũringana na ikari ya itũra rĩa Thome Rumuruti, amwe mokire mwena ũyũ mwaka wa 1995 na ũrĩa makoire gĩtomboya gĩkĩ tiguo kĩrĩ ihinda rĩrĩ. Na kwarĩ mbogo, na kwarĩ ivoko, na kwarĩ thia na nyoni nyingĩ mũno. Rĩrĩa andũ maingĩria wetland, maĩ macio nĩguo mahote kũrĩma, mathondekaga mĩtaro ta ĩrĩa tũrona nĩguo mahote kwĩgirĩrĩria matikahũrwo nĩ maĩ rĩrĩa moka. No matiamenyaga maĩ mĩtaro ĩno no ĩgũcoke ĩniarie itomboya ici. We had a small rain, so right now some water came and then it stopped again. And the problem is now people are using the swamp and downstream there's nobody getting any water. To andũ kĩũmbe megwatĩire gĩtomboya gĩkĩ nginya ihonge itiganĩte cia thirikari kuona rũhonge rũrũ rwa njĩra nĩ rũmwe rũkoretwo rũkĩrĩma irio itiganĩte gĩtomboya-inĩ gĩkĩ. Na kuona gĩtomboya gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa maĩ ma mahũthĩro na ma kũhe mahiũ, kũma gwakĩo gũtũmĩte arĩithia kũraga tũri na njaũ ciaciarwo nĩ wagi wa maĩ ma kũigana. Tuseme ni imebakia mwezi tatu na imekula ngumu na haipati maji vizuri. Sasa itaendelea ni kueseka, ndio haisaidii chochote, haisaidii haipati nguvu. Sasa ikilala tu hizi amka na ikisaa njao inagungwa kishwa mamake na survive. Mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ minister wa marĩa matũrigicĩirie Kĩrako Tobiko nĩ akinyire gĩtomboya-inĩ gĩkĩ na akiuga nĩ egũtigĩrĩra nĩ gĩacokia riri wakĩo, no arĩa marĩmaga gũkũ mena ihoya rĩmwe kũrĩ thirikari. Imwe iria ciothe ikoretwo gũkũ na nĩ nyingĩ mũno cirutĩte kĩbarũa gũkũ itakũmenya nĩ irahĩtia, no igethũkũmĩra ikauma marũa makagũra maburoti kũrĩa rũgongo na makagũra mĩgũnda. Rĩu maĩ nĩ mathira marura na rũgongo gũtirĩ maĩ, tũgwĩka atĩa? Kũhũa kwa maura ũgatia gĩbĩrĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩahũraga maĩ nginyagia itangi-inĩ rĩrĩ gũtiganĩrio na maĩ marĩa matigarĩte nĩ ma gĩthima gĩkĩ, na kũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũratarĩria kũrĩ hĩndĩ mainũkaga mĩtũngi mĩtheri. Tũrabindi gũka gũkũ ũtukũ nĩgetha tuone maĩ. Ta rĩu ira tũrokire haha na tũtinona maĩ. Thaa ici nĩguo rĩu ndona maĩ. Kũma gwa gĩtomboya gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene kuona nĩkĩo kĩhumo kĩa maĩ ma rũĩ rwa Ewaso Nyiro rũrĩa rũthereraga kaunti cia Laikipia, Samburu, Wajir ona Isiolo, icigo iria ikoragwo ikiarĩrwo na njĩra nene. Macũngĩrĩro ma ũthũkangia ũũ nĩ haro gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi kuma kaunti itiganĩte na gũtiga andũ makuĩte na angĩ kũgurara. Nyitanĩra nani mũthenya wa rũciũ gĩkũhera gĩcunjĩ gĩa gatatũ na kĩa mũthia gĩa itomboya cia ikuũ, tũkĩrongoreria kũhũa kwa barafu iria ikoragwo kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ njũĩ iria ciumaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Ũthũkangia wa gĩtomboya gĩkĩ kĩa Rumuruti ũkarehera arĩmi na arĩithia a mahiũ kĩrĩro kĩnene, na kĩũria kĩao nĩ atĩ no ũgũka ũmateithĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcagi kĩa Rumuruti, Laikipia County, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.